the Lord Bishop, Senator and your family, the whole clergy. Bishop Bati anegwedete muno tondu ni uinaga umuthi utuinire. Muriega riu njiraga tumusifu Yesu Kristo. Ndiugaga mwathani agocwo tondu nditwahenirio nayo, ndiugaga Ngai no mwega indi ciothe. Eyo ni atuhenirie, riu njugaga tumusifu Yesu Kristo. Onako demo Presbyterian. Senator tokire ni undu wa family yaku to ni tukwendete na ni unyitanagira na ithuĩ. Riu mam ni atigwo mutumia umwe murore. Mureciria ati ni muri athuri agima ati matiraragia uhoro wanyu. Mararagia nake. Nurona kenyua tarathi wega. Nona taguthurwo inake muciri urona agithii atia. Kwoguo you are still their children na kwoguo mumumenyerere wega. Joke njuge nie ndi wa guthurwo maita matatu na nie ndi mumaku kana ni ndamakire na andu aitu nie ndathire na miti kuhura kura ya no na ndoimite thibitari India ndi muthinje. Nie ngiuga ndingiaga guthie kuhura kura iyo nigetha ndaru tondu ithuĩ twahenirio ni undu wa kura citu ni cia batarainie na ndari na bata witu ruto ndari na kabata kanini ona ithuĩ no ni amenyaga ni ithuĩ tukumurugia agioka agituhenia bottom taura bica na tugetikia agitwiraga ni tugukuo ni huiru baru macio mari maheni na nie ni ndandikeire abunge a nyumba itu ndi mucii ngimera ndi murwaru na ndamuthaitha mutige kuona rigathi muone community na gutire mubunge ngiuga ndonire message yo yakwa tondu handu ha kunjokeria manjiraga pole sana pole quick recovery gutire mundu wacokirie kuga ni twaigua ati ni kuhurwo turahurwo. Joke ndimwire William Ruto, he is a man of many fasts na totire ende kwoguo riekire akimenya andu aya nie tondu ndarogamire ndi munini ngithurwo ngirogama president ria mbere ngithurwo ngitwika secretary wa general rurire ruru atwikire gutire mundu ugatwika mutongoria ateciritie uhoro wao nie ne nie ngumagayania agitonya akimanyita magioka nyahururu ino yanyu makiuga o mari aragia na Kindiki the nominated president niwe mari aragia nake nigetha makinyerie thirikari mundu acaritie thirikari na mundu huragira president thimu akoya nigetha guthii uria kurathie matwirire ithuĩ riu turigaragira gwa Kindiki hindi yo ndari muvute ndimwire gutire mundu mwenda akitwira kwe Mount Kenya East inye me diaspora turi na ithuĩ na Ikuru muri neighbors kuri Mount Kenya East gucoka kwirwo kwi West na kuri gikundi kenge kia mwana kionge wa guku kwanyu onake ucio aratwirire no mutongoria wa kirima ndamuthaitha amutorona uria mumenetwo metho tiga gukuka nie ni thuritwo maita maingi woneka mwana kanini he andu aya uhoro ndimere ngiandika uguo ni tondu nie siasa njikite miaka miingi na ni njui ni tuthuirwo no ni turendwo turingie mundu riu araugire akwenda kura cia Shumari na cia Ethiopians na cia Eritrea tondu ni arikirie na ithuĩ
ni acekirie na ithuĩ. Koguo ndĩmwĩre inyuĩ twaga kũnyita rigathĩ mbaru, twaga kũnyita rigathĩ mbaru, wathiũrũrũkire bũrũri ũyũ akĩaragia Gĩkũyũ akĩhoyaga kura. Njamba nĩ ĩno yendagia ngũkũ, ĩno nĩyo nĩyo mũkwenda, ĩno ĩranyũrũrio hĩndĩ ĩyo akĩaria Gĩkũyũ kĩarĩ kĩega. No rĩu nĩ mũkabira, rĩu inyuĩ mwĩ kabira, nĩ mwaigua? Rĩu inyuĩ mwĩ kabira, no tũrĩ kabira ya riga, tũrĩ kabira ya rigiji, githĩ tiguo? Witũ nĩ Nyĩrĩ, ngahika Gatũndũ, ngaikara Naivasha, koguo siasa nĩ ndĩmĩũĩ ya Kenya ĩno yothe. Don't give Ruto a chance, Your Excellency. Nĩtũkũmũrũmĩrĩra, nĩtũkũmũthikĩrĩria. Andũ arĩa manyitaga kameme gaka makamũruma mũkũmera atĩa? Makamwĩra atĩa? Mũndũ akanyita microphone akauga atĩ Gachagua arenda ahoywo na aturĩrio maru. Mũrĩ mwaigua kiugo ũguo? Marotoma. Bishop, sorry. Asante sana asante sana Mheshimiwa Jane. Nimeconsult na Senator Kinyua ambaye ndiye host wetu, najua yeye ndiye anafaa kuwa hapa, ndi vile ni mambo ni yake. Amenieleza ambao mko pande hii tutawapatia nafasi mkuje mseme na mambo yote itakuwa sawa sawa, na tutaanzia na Mheshimiwa